yayo ena maundu maya wakorire kou nietho hote gutura kuo spiritual no mokwa bese parity nao nietho hote kumakuro koboini nie ndakinyire miaka vote hindi ngira ndirutire igogorini ne tondu miaka eno yakuma thate nginya vote ina gitango kingira tukumihoerwo muru miaka eno yakuma thate nginya vote ina horoi nie ndarugirie vote ndera ngai muthenya ucio wa bathiri ni nguruta igogona ndiraruta ndurume ibahacaini ndera ngai ni kenduka tena thai muturini. Hallelujah! Tore zukia hika gire kundu kuhana the tamuria hika gire kundu kuhana the. Toko hika gire kundu kunywa gero johi mete ine. Na kwendagio fagi. Na kundu we muthuri waku ndiri na thina nake no we na atumia atatu ukamurie we we separate na roho liko. Nsio. Daudi ndai gwiciara kihi. Agacoka kenda atumia. Sturai manene kwiriga kwisa separate na roho ithe. Ai kirie magana mugwanja na moikaine na akoigwo oguo ngoro ni iguite mundu iganite hau tiwe wa mbere akoigwo mari magana ora hoy mete kuri ile wai dago la ida no mo ka wise pariti na maroho mangi ero jo gemenyo ku menyo muri ka ni ateithio handu haya odo mese keri 16 from 1 to 4 16 from verse 1 to verse 4 endi ne ga wikara ta mundu uje ga ngo ni mathina makoyu.